Matereba a ngari na nduthi riu maugite barabara ino no hathara iramatungia kuona marahuthira mbeca nyingi guturithia nduthi na ngari ciao kumana na kwenjeka kwayo. Atiende ndiukana mwakora rori iranga ukithe haria mutaro-ini ndiukana ikioirwo ungikora tukwa thaa thita tondu ndikorete ngigera gwika cabi ya bara ino urakora ngari nyingi muno cingirite mutaro tondu aroka akaguthairi mana ndarona wega na niamurikirwo ni uri ungi agekora mutaro-ini hathara itiratarika nguciona mungithi ngaraji iria ciothe ciirie no mamwire na marute uira either guthondeka maguru either macoka absorbers tani mwenyewe rucini ruru nyambire gucugurikira maguru maturikire haria kienda na tiate ni kuma na mubango ucio. Oho arimi maugite ni marathie hathara kumana na kuremwo kumeria magetha kuma migunda-ini yao ndeto iria iracoka kumatungia hathara na njira nene. Arimi anini ni ithuĩ tuona thina munene tondu riu he gatuthi gaka gikoneka roni ni gukora mbia iria urerwo ni mwene urihe ni gukora thaa ingĩ ni cirakugia tondu customer ni ararega guikarira nduthi ona ithuĩ enyewe kumira mĩĩrĩ itu igutinda ukiguthaguthwo ni miriko. Marauga ona ni maragirika gutwara arwaru thibitari guthuka kwayo gutumite ona itora riri ritigwo na thutha kiuthii wa na mbere sana. Hata mambo ya migongo wale wanaendanga kila siku tunaumwa na mgongo juu ya hii barabara imejaa mashimo. Hata sijui wazee wetu kama wataweza na kazi, ni kubaya sana hapa. Ngiribotera Inooro TV, ritwa riakwa ni Juliet Wadia wa Muthoni.